Makindu, kaunti ya Makueni, nĩkuo gĩtama kĩa mũnini wa President William Ruto gĩa gũkaingĩra thingira wa iregi mwaka wa 2022 gĩkwarĩirwo, ndwano yake ĩkĩoneka kũgeria gũtega mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgucia kura cia gĩcigo gĩa Ikambĩ-inĩ mwena wake. Msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza kum eh? Unajuaje? So twende polepole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so polepole. We will never accept those things again. Kushurutishwa kufanya maneno, unajua roho yako ni wrong. Never again. Na tondu atongoria mabithite karata ciao rungu rwa metha, Ruto era atongoria maikamba-inĩ batirĩ bata wa gũtindĩkĩrĩria Kalonzo gũkarũgama ta president, kuona kũgayania kura nĩguo gũgatũma andũ maboto. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao. Na ndio nasema tuko kwa meza, wakijipanga tunapangana pale. This time, God willing, twetha nyamweno ngo. Ruto akoretwo agĩcemania na atongoria kuma ituri itiganĩte akĩgeria kwarĩra gĩtama gĩake thutha wa dalili kuonania ta mũrũgamo wa President Kenyatta wa gũkamũnyita mbaru tokagarũrũka. I want to tell Kenyans, all of us have accepted BBI. We are waiting for the draft bill. We don't mind an expanded government as long as the government led by the people of Kenya, mtu mweusi Mkenya. We have no problem with that. Let us remove the hypocrisy that we have and let's have a country where all of us are sitting together without telling each other I versus them. Kitu gani hamkatai na document imeletwa, Rosi yuko pale, wakatengeneza, wakaleta, ikarudishwa kwao na hatuambiwi ni kitu gani imekosekana ndani. Mambo yasi muliulea, waacheni kutuandaa bwana. Atongoria arĩa mekumanĩte thutha na Ruto makiuga be bata mĩtaratara ya BBI kweberanio na ũteti, kuona ũcio nĩ ũndũ ũngiunjuga riboti ĩrongoreirie gũteithia Kenya. Ile imekosa sana katika nchi yetu ni uongozi mwenye maadili ya kusimamia mali ya umma kwa njia inayofaa. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnyitaga mbaru William Ruto ica-inĩ ikumbĩ kĩonekete gũtubia magego marĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na mũbango wa BBI. Story. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ask me, ask William. Thank you. Thank you, my friend.